niwe warutire ndiki mucie agitweta ithuothe tugithie tukirurungana haria icon na tugika igongona riria riratumire muthuri uyu nginya kuhuruka gwake ndanahuruka ni kwaga mbeca ndanahuruka ni kwaga ndawa oya imoko na iguru muge efarathimo rimwe ni tuiguaga maundu maingi tondu ndoria mekaga wega kogi mundu anginyona na shati njeru na no ukone nduka ikuhete shati iyo thi ngacoke thie ndimigathiririe eciragia ni mbeca iria ndiracangithitie hwai ndirarire no ni kwenda kuga ona kungikorwo ni kuri andu oru mekaga oru ni kuri andu ega mekaga wega na ithu tutire na wira na andu aria oru mekaga oru twina bata na andu aria ega mekaga ki wega hurirai eba ruhiru wega kuga eba ngai witu kurathime na wira uria wina guo munene wa guthii na mbere na kunyitirira aini nginya muno aria akuru manyitirire biu ndukamake ungega guikirio mahiga menya gutire kundu urathie muhurirai ruhiru wega wa muico biu hena mundu wa bata muno witagwo Keru wa Ojeni imwe ni turanaguo nake ego Keru hurirai Keru ruhiru wega nimwe ni turanaguo nake hindi ria airitu aitu akorino mathiete gwake kuina nake DJ akamekirira rwimbo no ni kwenda gucokeria Keru ngatho muno tondu hindi ria yothe twagia na maundu ni atuheire Ojei gugituika gwitu kuu nikuo tuthiaga tugekira ndumo citu nigetha tukanyitirira family teno ona ndumo ria rari kuo iyo utuku atwenere ndacereirwo hanini kuria na ikuru no ingiokire but kuma urikiru-ini wa ngoro yakwa Keru na aria othe manyitirire family ino ngai witu aro murathima lastly ona tumu tuthio ko Ojei Mheshimiwa Moses Kuria ben no ni dia menyaga riu na kwa andu othe makinjuria ndimerega no na Moses Kuria hagurugongo Mheshimiwa Moses Kuria ni ngwenda gucokeria ngatho tondu mundu uyu na ni ngwenda kumwira andu aitu mundu kana andu mendaga kindu kiao ira mundu ucio ngi andu mendaga kindu kiao ungiona muthuri toyu na ndari aturekia hindi ona emwe in fact hindi ria aiguire gikuo kia ndiki ni arutire wira munene muno wa gutigirira ati nginya utongoria wa bururi ni wamenya nawe mwene agatigirira ni hakikisha ati gutire hindi ona emwe mathiko maya matagukome mathiko mathaka ni tondu wa go provide kiria giothe kirabatarania ageta aini nigetha mabange Mheshimiwa Moses Kuria waziri ngai witu arokurathima muno hurirai waziri ruhiru wega ndwikie mucokio wa ngatho no riu haria ndirarikiria ti hega ni hamwe ti tondu ndona chairman wa thibitari witu wa Gatundu uyo wi haha Mheshimiwa Jeje my friend na no watwikira wa itura riakwa na nie ndikoragwo na interest na uteti oro na hanini ni nginya gitikia munanda ndikarugama nginya KMC ndigeka atia bara no ni kwenda gukwira mamurata wakwa handu haria hagwitwo Gatundu thibitari ti hega ndinoka na ndire na oru nawe no kwenda gukwirira oha ni ndiraiguire ruo runene muno na munjitikirie ndirugire oro haha na tondu kanua kendagia ngingo ya kwengigathie mukamenya yathire ni kwaria ki ma ni ndiraiguire ruo runene muno muthuri uyu wakomete thibitari thikũ 4 akaga kurorwo muthenya wa kana nirio turerwo twethe mbeca tumutware kundu kwina ICU na guku thibitari no ICU ni gukuonia message ire ndandikirwo na ndikahota kumitharia igie muthuri uyu thibitari kuria gugie agietherwo kundu egutwarwo kuria kwina ICU we let's get there ona tungitwika ati ni twahumbo kanua na ihaki kuri mwanaishi wa kawaida uria utoyo thibitari ingi oyo ino ya Gatundu aingi ni megukua tungiaga kwaria ma kana andu a Gatundu ni siasa ndinayo ni una mugikaigwa ni ndamuhoya kura mutikanahe no ni kwenda kuga na njugeti hena bara gatagati ka national government na county government thibitari wathie guteithio gugatuika no wa county mwena uyu gugatuika no wake no wa national government no ngwenda kuga undu umwe kana ni wa national kana ni wa county tutire na bata na kumenya thibitari ni wao ithuĩ twĩna bata na kumenya twaingĩra thibitari nĩ tũrathondekwo twaingĩra
thibitarĩ nĩ tũrona ndawa ndagũthaitha tondũ nĩwe chairman na thũmbĩ onene nĩ tũraga mũtwe ũmwe ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai akũhete chairmanship ndagũthaitha my friend ruta wĩra nĩ ndĩraiguire ruo rũnene mũno tũgĩetha ambulance 1 hour mũthuri ũyũ arĩ o oxygen-inĩ nĩgetha atwarwo thibitarĩ wa Kenyatta na thibitarĩ ĩyo nyene nĩ ĩrĩ ambulance ũndũ wa kerĩ tũkerwo thibitarĩ ndĩrĩ na ICU na ndĩracoka kũigua kũrĩa igũrũ kwĩna itanda 12 cia ICU nĩ cia mũndũ na mũka magagĩkomere koguo kwenda kuuga mũrata wakwa it is getting worse, it is getting messy na no tondũ thamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo mũreke ruo rũrũ rwa ndiki rũkorwo nĩ ruo rwa mũico gũtikanagĩe na mũndũ ũngĩ ũgathĩnĩkĩra harĩa nĩ tondũ wa negligence mũhui wa coro angĩkaona ũru age kũhuha ũru ũcio nĩ ũkamũcokerera ona ni ngũtũra njaragia ma ona ni harĩa mũkona ndahĩtia mũtikanahenie mũkanjĩra hana ndũneka kĩ no thibitarĩ witũ wa Gatũndũ mwĩcirie iwega haya ugai Karango rathimo nĩ ũndũ wa gũteta nĩ ndakiuga wega na nĩ ndagĩcira wega rĩu Karango nĩ mũikari wa gũkũra na iga kaũndũ kau rĩu kũhe ndagĩka ĩmwe tu eke kaũndũ kau na ihenya chairman agĩikara thĩ andirikania Akarango coka haho na akona hana ta wahiũkĩrwo chairman andirikania kwandĩki ũini ndũgũthira na ũini kwandĩki ũgũkorwo ũnyitĩrĩirwo nĩ mwanake wĩtagwo Kanyua na Kanyua nĩ arendwo oke haha nĩgetha Karango muone na atongoria mamuone nĩgetha kuma hau we Karango nĩwe wa itũra rĩrĩ tũgũtigĩra Kanyua nĩgetha ũmenye ũrĩa mũkũnyitana na Efamaina mukore CS Moses Kuria mukore atongoria arĩa twĩnao haha mukore nginya GG MP witũ gũtuĩke mwanake ũyũ nĩ ateithĩka kĩũini anyitĩrĩre ithenya rĩa baba wao nĩ mwetĩkania ũguo rĩu Karango tagweta ũndũ igũrũ rĩake rĩu nĩ watiga kũhiũkĩrwo na uma mũhiũkĩre mũno gweta igũrũ rĩa Kanyua mũtindaga nake ĩni ũyũ tũmwĩtaga Mũnyonyi Junior na ithuĩ tũtikoragwo na thĩna korwo mũndũ arahũka na oneke wega makĩria ma ũrĩa twĩkaga ĩtiguo na tondũ gita ya mũthee Diki ndĩkũguma waya tondũ baba wao nĩ amĩonetie gwĩka atĩa kũmĩkunya nĩ ngwenda kũmũhoya tũnyitĩrĩre mũndũ ũyũ na ũndũ wa mbere tondũ naniĩ ndikĩrĩ njararũhi mũno waziri akĩmũsupport na video ya albamu ya mbere na nĩ nĩngũmũsupport na audio na ngũteithĩrĩrie twĩ na gĩthae rĩu kũguo we waziri waigua twakũhũrĩra ũmenye audio nĩ ĩrĩkĩte ĩyo tũkũrĩha na gĩthae nawe ũtũrĩhĩre ona nĩ wamũhe studio ya kũinĩra ĩni Efamaina nĩ amũhe studio tũmũhũrĩre rũhĩ wega rĩu na ithuĩ rĩu tũkĩmũnyitĩrĩre nĩ ũramũgũrĩra ngita ya mbere no waziri Saiki Junior haya wewe ũkũmũgũrĩra na kerĩ nginya Korambo ya mbere kwanja ĩgũkorwo na nini nĩka platform no ngita ya mbere thengio mũno Simba ngita ya mbere ũkagĩra madi kwa waziri mbeca nĩ kũrĩ wapi makofi ya waziri Moses Kuria na mũgũrĩra ngita rĩu mũndũ ũyũ rĩ ũngĩnengerwo handũ ha gũkũmũhe mbeca rĩ reke tũmũnengere ngita ahote gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. God bless you. Asante. Nĩ tondũ twarĩkia gũgĩthae na tondũ nĩ inaga wani